Nĩ Lub Aizong, raia kuma bururi-ini wa China na mwene kandarathi ya waki wa barabara imwe kaunti-ini ya Naikuru, uria gukinyitio mbere ya mucirithania Faith Munyi agikuruhanio na mahitia ma kuhura Ogicha, uria wari muruti wa wira waki-ini ucio, thutha wake gukorwo akiruta wira thengia ya kuria atigane naguo nĩ Lub. Aizong ni areganire na thitango ĩyo na arekererio na bodi ya ciringi 20,000 na kindu kia muigana ta ucio, kana ciringi 10,000 mbeca baribari, agieterera guthikĩrĩrio gwa cira wake tariki 29 mweri-ini wa 10 mwaka ũyũ. Today we have made an official apology. Macio magithiaga na mbere, Senator wa Nairobi Johnson Sakaja ni akomithitie minyamaro ĩrĩa Akenya maragera hari waki wa itĩna rĩa kerĩ rĩa reri ya SGR, akiuga mawĩra waki-ini ucio mabatire gutigĩrwo Akenya aria augĩte marĩ na ũgĩ wa kũigana wa gwaka reri. Kwa SGR tunasikia zaidi ya wafanyikazi 5,000 ni Chinese. Hatuna shida na Chinese, kama Kenya is an open country. But the principle is that kama kuna kazi inaweza kufanywa na Mkenya, hakuna mtu wa nje anafaa kufanya hiyo kazi. Sakaja ni ũrĩtie ũtongoria wa waki wa reri ĩyo gwetha njĩra ĩngĩ ya gũkinyia ndũmĩrĩri ciao na rũthiomi rũrĩa Akenya mangĩmenya, amu maũndũ mao mothe mandĩkĩte na Gĩchina. Hawezi kuwa na watu wa nje wanakuja, hao ndio wanafanya biashara ndogo ndogo Kenya. Hao ndio wanauza mandazi kwa SGR. Hao ndio wanafungua gate. Hao ndio madereva. Hata instructions zimeandikwa kwa Kichina. Tuko na billboards in Chinese. Can you go to and Kebs, tell us, have you ever seen a billboard in Swahili in China? In Beijing? Hata utakubalishwa kuweka billboard ya Kichina? Hapana. Ona kuri uguo, ubarothi wa China bururi-ini ni ukanite guthutukanio na kunyamario kwa Akenya aria mararuta wira reri-ini iyo, ukiuga njatukano iraumira iguru ria kwaga kunyitana kimiario. We do not see there is any racism or new colonialism or apartheid, those sensational words used in the Chinese companies' management. What we see is that many things come out because of the language barrier and the lack of communication. Kũngĩ kuwa hĩndĩ eri ni makinyitio mbere ya mucirithania Mararo mwena wa Naikuru, maikuruhanio na mahitia ma kũrĩha mũhũri biacara Rufus Kamau na ceki ya maigĩrĩra. Kũratuĩka Atin na Sani marĩhire Kamau na ceki ĩyo makimenyaga wega akaunti yao bengi-inĩ ya Diamond Trust ndĩarĩ na mbeca cia kũigana gũkinyia marĩhi ma ngari ĩrĩa Kamau amendeirie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.